Ithue turia murito ria wa Daudi rwimbo ruthaka muno roinitwo ni mundu gwitwo Beti wa Macharia wa guku kwa Njata TV utheri wa ruriri na ndina ndumiriri nyingi muno iria muthite na mbere na kunyandikira mundu gwitwo Maingi ni ngatho ucio ni mwini wa nyimbo cia kugoca mwathani na aramenyithia mena Steve Manga methini wa mitambo na ndukae kuriganirwo kungeithiria Bishop ugwitwo Rucia ujagia haria ndondora kwamba ukanitha wa Aba onake ari thiini wa mitambo ya Njata mundu gwitwo Pastor Kama wa kuria Thika ona waranjira ona ugituraga iciaga cia nguku no muhaka ungiamba gukihura ime Ngai witu arogocwo muno makiria Reverend wa Home wa kuria na Rumoro ni ndakorwo ndakuona Ngai witu arokurathima na gwike wega Dominic ni njwe family yaku no njega ndakuona ukinjira ukuhura ime nginya riitike ni ngatho muno makiria mundu gwitwo Joyce we mwena wa Pipeline ngeithiria mwiri tucio gwitwo Masi na kau kage gwitwo Gloria na baba wao Kinyanjui inyuothe mwena wa Pipeline mukanjira Pipeline no Njata irauga ni ngatho muno makiria Wachira ni ndakuona wa kuria kundu gwitwo ni Wachira wa Kirathimo by the way Wachira wa Kirathimo we mwega Ngai tu akurathime ni ndu wa gucagura Njata ndakuona na mututhi na mbere tu na kwirorera Njata na undu uri urangenia ni ati mureingi muno umuthi ndiramuona inyuothe nginya Kamau secretary ndagikuona mundu wa Ngai ukinjira urima haha wona imere itika Ngai tu akurathime muno makiria ani wa Kamau we mwega Ngai witu akurathime na gwike wega na uthi na mbere na kwirorera Njata na ungeithirie Kamau warire ni njoyo nake mitambo-ini ona Karango wa Muraya mangeithirie muno na mundu gwitwo Chege wa Wili na ni urainire rwimbo ruthaka muno uhoro wa guoko kwa Ngai na ni ngukorwo ngiruthaka kahinda gatari kunene uguo ikaroro hau thiini wa mitambo rwimbo ru ni rurandathima muno makiria na ona makombe mangenene hakana mahani atia guoko kwa Ngai ni gutumaga maundu macio mothe marugame ni ngukoretwo ndakwira ni ngucokereria na director wa St Michael Girls High School na sana ndagwitwo mwarimu egetomi ni agukorwo agitutariria riki gitumaga akorwo akienda gwitwo mwarimu ni agukorwo agitutariria riu itikira twambe tunyitanire nake nigetha tukimenye uhoro wa githomo kia muhuro wa riua kamwiria tukimenyete githomo kia mucio wa Matuini na uririkane twina ndungata ya Ngai Pastor Dan kuma CCI mwena wa Kanyoni we mwega mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana amen ndendo urore kamera ugeithie mwiroreri umwe marito maku mothe coke turi umite ku nigetha tukimenyane nawe thank you Pastor Masewa Ciama ni undu wa gukorwo na nie guku no muthi ni ngwenda kugeithia airoreri othe Njata TV njitagwo Jonyu Twangugi na ndi mwarimu thomithagia cukuru witagwo St Michael's Girls High School haria Keno rorete na Makuyu turi hau bara-ini na ni ngiukite ni undu wa kwenda gukiuga tumaundu turia twiritu tatuingiko njui uhoro-ini wa githomo na miikarire ya macukuru-ini na maundu ma muthemba ucio niguo one ni ngatho muno Mr Nyoto tukwambiriria haha githomo kia riu inyu murathomithia ri na githomo kiria we wathomaga hindi ituri kina utiganu riku kindu kia mbere ngurani ya githomo kiria kia hindi ithu turathomaga na kiria gikuo riu ni ati ithuĩ uhoro wa discipline ni wakikiragirwo muno kinya ni aciari itu na maita maingi muciari ungiathire muhitanie na mwarimu kana weke mahitia cukuru muciari ndangĩacokire mwena waku niguo ni mwathie cukuru wako ni baba wanyu akauga kwa muciari mwarimu ukuhuraga iboko 5 wegocoka nake ongerera ciake 10 niguo ni maundu ni magicenjirie matikaire ora mahanaga hindi iyo tondu ciana ni ciathomithirio muno uhoro wa haki ciao kana ihoto ciao na majagia guthomithio mari oro haria class 2 na nikio na kiboko ni kieheririo thiini wa cukuru tondu turathie tuikite ta thungu mwana tukarora ihoto ciake muno ni ndigagwo muno atiriri kihoto giki mwana egukorwo nakio na darero tondu gutie right fatairo kwetana responsibility agiko wina right ni fataina yuko wina responsibility yani ni fataire gukorwo kimenya athiri wako ni urane bina kihoto kiona ali na yuko maundu ria ndu wike
riu ri ngiciria githomo ni giacenjirie muno tondu ciana tucionagio ro ihoto ciao tucionagia nao na mabataire gwika ka mena responsibilities ira mabataire gukorwo nacio githomo gikarehe thina muno maundu ma discipline na maundu ma mithemba yo githomo system bado no yagicenjirie kuma ire yakire guka 844 kukire maundu maingi macenjetie kuma mahinda mau turathoma na maria mekuo niguo wa mbere ni discipline kuringana na ciugo ciaku tondu na nini kuririkana ona ungiakorirwo wi kwanyu muci mwarimu ahituke matwarugamaga no karugama tari federera curio niguo kinya mwarimu ambe ahituke na ona angikorwo mukuhuraga mubira ile twetaga banya wa guikaniria mwatikanaga na mubira ucio o mundu hari auma akamba akarugama mwarimu agekate ambe ahituke to mwarimu ari wa bata riu thaisi ri arimu na nithi turamaruma kimwiraga hutia ngauge ndigere mami na ngere baba na discipline igigithuka ni mwitikanie nawe igana kwa igana no nyende kumenya atiriri hindiria tura compare mwana ucio wa teneri na wa riu ri ni ariku urona ta mangikorwo me more productive kana magigia na maciaro mega well ndikwenda ndikihane ta ngukiruma ciana iria cikue riu tondu ndikire muciari wa ciana iria cikue riu no mwana ucio wa tene ni arakoragwo mundu kinyora hotona kuhaso hari maundu maingi muno pastor tariu ungithie cukuru ciana iki admit admission day ta form 1 ni ukono na form 1 konira yurio muciari enda kuyuriria mwana ucio form ndarenda mwana we yuririe na niwe woka guthoma ona muciari ungi ni guthia kauga ni ekwenda kinya mwana atigwa atorodomitore kuria makomaga atigia mwari roriri wita mwarimu ugatigwo kiyuria tondu muciari ni enda kinya gutigandira mwana oriri no ri mwaragira matukuma magitone aguthie koguo ri kiria tureka tutira thomithia ciana citu ko cire responsible no haria iria turathomaga ni twathomithia gukorwo turi responsible ni tani baba thukuru yothe thia rita rimwe ndacokaga ku na ni hau abici-ini wona arikia kuriha na maundu mothe mathira agathie na kundu kamona ringi koguo ri agagutiga wi mundu rahota gwiciria kwikira maundu kwifanga no riu ni turathi muno tukamonagia no maundu mothe ni turamabangira koguo hena thina mwana uyu wari ndikwenda kuga ati ndagikorwo productive kana ndagikorwo na maciaro no ni tukwendwo turore ona tutegucoka maundu mothe matene ura makihana tondu mamwe matiakiri mega ri rimwe ni twakihuragwo kiriguko kihurirwo ta muici ona kono ukihitite tigero gucoka hau no tukwenda tukwena kindu gitwa selective borrowing from what happening hindi yo maundu maria mari mega hindi yo ri tari muciari gutuika konia mwana gutuika akorwe mwene akota gwijitegemea na hote gwiciria na kwibangira tu maundu kaundu ta kuno twenda tugocoke hario koguo mwana ora wa hindi ri ari aganita arari na an edge ni arari na ka advantage iguru ria mwana ora wiku ri no all is not lost ona mwana wari no yuthi na tuika kuya muciaro twa muthondeka ore kwagiriria na muciari na muciari agatiga koyaga mwana ucio ni mwa tari gatumbi tari kindu fragile kindu very fragile ati wa mutiganie guthira kuhota gu proceed na ciana igagitiga gukorwo igikirira imuno na cia yes haya at the same time no nyende kumenya atiriri mwarimu no muhaka thome nigetho gatuika mundu wa bata tondu kuri nao maranyita D+ gakanyita riu githomo giki no muhaka korwo wi mundu muthomu nigetho gatuika mundu very responsible in your life well githomo ri tutigiuga githomo mundu ndagathome no githomo tokyo gitumaga mundu akwa responsible toro-ini wa thutha no githomo nikirabatarania tondu nayo thiria tukiriri ona tukicompare na hindi turari theory irakiriho hindi yo tariu tathomete ri tariu na kindu ta marketing wako ni indo wako ona kono turute biashara mundu tathomete no thomete matingihana na tondu na kono urute biashara tariu ndu mathi maka advertise na WhatsApp ke internet ri mundu tathomete ndangikihota gwika maundu ta macio koguo kiria kiho ni atiriri ni na woni wako ni ati githomo ni kina bata no tikio giki gituma mundu akorwe wa bata thutha no githomo mundu atakiri ni jakiri na maundu maingi muno maramu limit koguo githomo ni kina bata ni ndo wa turo wa thutha no tokyo giki ugikona githomo tu na ringi ni wa gohoro wa gwitigira ngai ni wa gohoro wa ukorwo na morals nduri na values ni ugithomo na one wiro coke
ona ringi ukagika maundu turagwo nyuma gukariganwo ni guthie wira ona wira no gucokote koguo reke njuge githomo kina bata no tokyo kirabatarania kwina maundu mangi marabatarania wathoma kwina maundu mangi marabatarania ukorwo namo nigetha ukorwo na muturire uria wagirire thutha-ini. Okay. Jesu we mwene ari murutani tawe na ni arutanaga na ngerekano na Jesu ni ari na challenges nyingi muno akoragwo nacio hindiria ageragia hindio akiruta ngerekano enda guthomithia andu na ni atunganaga na challenges nyingi muno riu we wi mwalimu ri wa kirathi ni challenges iri kumukoragwo nacio. Undu uria munene muno ni togu gugita hau mbere pastor ni kwaga githomo ri kihana tariko mariko maria ithuĩ twakoragwo namo tene mahiga matatu getha nyũngũ ikorwo ikarĩte wega ũngĩheria ihiga rĩmwe nyũngũ nĩ kũgwa. Rĩu rĩ nyũngũ ĩno ya gĩthomo nĩ ĩrehete thĩna mũingĩ mũno tondũ he ihiga rĩmwe rĩahanire nĩrĩendire kwĩyeheria ihiga rĩrĩ rĩa mũciari tondu mwana ari haha muciari ari haha mwarimu ari haha getha nyungu ino ihote kuhea riu muciari ni eheririe muno maita maingi na ndiwe kana ni undu wa gukorwo matari na mahinda ma gukorwo na ciana ciao maita maingi mungigirie mwana agie na thina wa discipline for example ndio kuiga muciari ukage kuria atiri niki murorania na masi riu ri muciari ucio abatua we na masiri ni muiganaine na niki murorania ngwenda kuga atiriri challenge ira twina wanene muno niyo muciari ndanyitanira na ithuĩ na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũkũigua rĩngĩ muciari ũkakwĩra tarĩ mwana no ahĩtie ũmũingate tondũ nĩguo rĩngĩ gũgĩkagwo ũmwĩre athiĩ mũciĩ ta kiumia kana ciumia igĩrĩ no muciari ni kuhura thimu akuria atiriri mwana wakwa ngĩingatwo atĩa na nĩ ndĩhĩte riu we mwarimu ukamba ukaririkana ũngĩigua akĩnjũria ũguo ambĩte akera mwana kamwarimu kau ndĩgekũnyona riu agacoka konia mwana atiriri hĩndĩ ĩyo kũrĩha nĩkuo kwĩna bata mũno gũkĩra mũtugo ũrĩa arendwo akorwo naguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Challenge ĩngĩ nĩ atĩ mwana ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ rĩ maita maingĩ nĩoĩ maũndũ maingĩ gũtũkĩra ti maũndũ ma gĩthomo nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno gũtũkĩra nĩ athomete na mũno thimũ ici yes online maũndũ macio nĩgũkorwo twĩ digital nĩgũkorwo twĩ digital na rĩngĩ arimũ arĩa marakĩrĩho kabere matikĩtĩ matugatha rĩu koguo mwana ũyũ nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno actually mangĩona maingĩ gũkĩra koguo ũkĩrwo na challenge ĩngĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ kĩa mwarimu tondũ nĩ gĩathirire rĩu mwana ũrageria kũmũcontrol no rĩu arakorora ũguo akarigwo ũcio rĩ kũringana na ũrĩa aigua rĩngĩ arimũ makĩhũthio na kũu mũciĩ nĩ aciari na andũ angĩ rĩ akarigwo rĩu mũndũ ũyũ aratinda akĩnjĩra atĩ thome na hinya hane take anyway na ndingĩkĩenda kũhana take tondũ rĩu ũyũ nĩkĩ riu na kaundu kau kangi mwana uyu ndehe maundu maingi muno tangimwe ndungimukunya ni ugikora borithi tariu wagweta uhoro wa Jesu ndaririkana uria athiite hindi imwe mena aciari agatigwo hekaru-ini agithie haria arutania a watho niguo ndeciria ko ni to umuthi ri aciari mathie haria mangiathire moria thuri acio kamutari mitwe miega mwana mutigirwo na kana kinya mutiroria ni wao you know abaroga mira hau kana cia mwanya mwiroreri wa Njata TV utheri wa ruriri twi nake director wa St Michael Girls High School tukigeria kurora uhoro wigie urutani Jesu we mwene ari murutani na thini wa muhuro ari wa kuri no urutani uri uragithi na mbere nigetha ciana citu cigituike andu responsible thini wa muturire wao nitugucokereria ndukae guthiura mitambo.